agikone ndi wakorwo kinyitania na ithuĩ tũrĩ gũkũ na nĩ tũrageria gũkorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ soya na thutha wa gũkorwo tũkiumĩte mũgũnda hatirĩ ũndũ ũngĩ ta nganja nĩ twambĩrĩrie kũmenya Mwangi atũtarĩrie ndeto ũrĩa ĩkoragwo thutha wa gũkorwo twauma mũgũnda. Bwana Mwangi, nyamũ nĩcio ici nĩ twarĩkia gũciruta kũrĩa mũgũnda na ndio andũ twacigĩrĩra igũrũ wa metha. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩrĩ kũrĩ rĩrĩ ici ciĩtagwo soya beans tũrĩa tũkuĩte twĩ mũgũnda nĩguo. Bwana Kĩmiti ndũgacite nyamũ rĩngĩ ũciĩte edamame beans kana ũciĩte soya. Rĩu nĩ cigĩkinyire gũkũ na ciathiĩ ciathimwo scale-inĩ na ciacoka ciaigwo cold room. Wacoka rĩu wona gwagĩtuĩka nĩ ihinda nĩ ikinyu gĩa gũcirutĩra wĩra. Na rĩu gũcirutĩra wĩra ũũ tũreka ũguo ici gwĩtagwo shelling. Ũrĩa tũreka thaa ici twĩtagwo shelling nĩguo, tondũ rĩu nyamũ ĩno yũkĩte na kabeti kayo tondũ tũtirĩ na bata na beti ĩno igũrũ. Beti ĩno igũrũ ĩtagwo pod. Twĩna bata na kĩrĩa gĩ thĩinĩ, ĩrĩa ĩ thĩinĩ nĩyo tũmĩtaga seed. Rĩu twana tũkĩtigithania pod na seed ĩtagwo shelling. Rĩu irio ici nĩ irio ciumĩte ngwĩciria origin yacio nĩ Japan, ciĩtagwo edamame beans kana soya gũkũ nĩguo, tondũ irĩagwo ciĩ njĩthĩ, irĩagwo itarĩ ngũrũ onakorwo nĩ cirugagwo. Na ngĩrora harĩ imwe ũgagũkora hena tarĩu gaka nĩ igĩrĩ na ũgakora ingĩ nacio nĩ ithatũ, ingĩ nĩ inya. Gĩtũmi kĩa cikorwo cikiuma ici nĩ igĩrĩ, ici nĩ ithatũ ĩkoragwo gĩkĩ? Gĩtũmi kĩa mbere nĩ atĩ nĩ kũmakanagia na variety. Kwĩ variety ĩmwe ĩkũheaga mbegũ nginya 5 na kwĩna ĩngĩ ĩkũhe nginya 6 na kwĩna ĩngĩ ĩkũhe 2. Ũhoro wa kerĩ nĩ ũhoro wa maĩ. Kũngĩkorwo kwĩna stress ya maĩ nĩ ũgũkora podi nyingĩ nĩ ĩmwe, tondũ nĩ ũramenya tumĩte kĩmera kĩrarĩ na ũrugarĩ mũno na gũtirarĩ na mbura ya kũigana. Gĩtũmi kĩngĩ gĩa gatatũ kĩngĩtũma gũkorwo kwĩna mbegũ igĩrĩ na kũrĩa kũngĩ ĩmwe nĩ ũhoro wa pollination, tondũ haha nĩ habatarĩkana wĩra wa njũkĩ wa gũtũma indo cikorwo cigĩpollinate kũigana na mbegũ cikorwo ciĩ nyingĩ. Nĩguo rĩrĩa mũgũkorwo mũgĩcirutanio hihi nĩ harĩ ũthiaga ũgakora ciĩna tũgunyũ kana igakora nĩ ndwaru kana ũgakora ĩna kamũrimũ o gothe? Nĩ kũhanĩkaga ũguo onokorwo soya mũgarũ na mĩmera ĩrĩa mĩingĩ ta mboco ũngĩrũthĩrĩria nĩ ũkuona ĩna guoya mũingĩ mũno haha igũrũ, ĩna rwamba na rwamba rũrũ nĩ rũtũmaga igunyũ ikĩgucĩrĩrio mũno gũka kũrũma soya ikaingata. Na twarĩkia gũkorwo nĩ ciaruka na nĩ twacota gũcirutanio rĩ cicokaga ũgaciĩka atĩa? Wona ciarĩkia kũrutanio ũguo rĩu ũraciona haha Bwana Kĩmiti nĩ gũthiĩ ithambio nĩgetha yume karũrenda gaka ke igũrũ. Na ciarĩkia gũthambia tũkũhũthĩra maĩ marĩa ma kawaida kana he kĩndũ kĩrĩa gĩthambagia? Tũthambagia na maĩ ma kawaida, no maĩ macio nĩ mathime magoneka matirĩ na indo ingĩthũkĩra mũndũ, matirĩ na bacteria na matirĩ na heavy metals, nĩ mathimitwo laboratory. Wona ciathambio rĩ ciomagara rĩ nĩ igũcoka ipakwo. Thutha wa gũthambia nĩ ũgũcoka ũcianĩke? Ndikwanĩkwo ciagũikara kahinda kanini ka ndagĩka 5 maĩ macio makorwo me mathiru. Kumania na hau nĩ ũgũgũthiĩ gũcipaki? Nĩ ũgũcoka ithiĩ ipakwo. Hatirĩ ũndũ ta nganja mwĩrori nĩ gũkinyũkia ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũhote gũthiĩ harĩa cikoragwo cigĩpakwo nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ nyamũ ici thutha wa gũkorwo nĩ ciapakwo rĩ thoko yacio ĩkoragwo kũ na ningĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Tongoria Mwangi na nĩ ngume thutha tũthiĩ tũgapaki nyamũ ici. Bwana Mwangi nĩ twarĩkia gũkorwo nĩ twapaki ũrĩa rĩu ndĩrona ũcipakĩte. Thoko itũ rĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ kana rĩu ici rĩu nĩ cianjie gũthiĩ mwena wa nanja? Thoko ya soya beans kana edamame nĩguo ciĩtaga tũhĩthete itarĩ ngũrũ toguo ihana itarĩ nyũmũ ĩrĩa nyingĩ ĩkoragwo nja. Ĩno indo ici origin yacio mũno ciumĩte Japan, no nĩ irĩagwo Ngeretha, irĩagwo China na nĩ irĩagwo nginya Dubai, Middle East. Na gũkũ gwitũ nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo local market nĩ icenjetie kũruta wĩra? Ngwĩciria soya local market onakuo nĩ irĩagwo mũno, no rĩu ndĩrĩagwo ĩhana ũũ, ĩrĩagwo ĩ nyũmũ, rĩngĩ andũ makaruga nayo cai magathondeka nayo kĩndũ gĩa kũnyua, kana rĩngĩ makamĩkĩra mũtu-inĩ wa ũcũrũ, kana rĩngĩ ona magakorwo makamĩrĩa magĩthondeka maguta marĩa ma kũruga. Maguta marĩa na mũno njiguaga soya nĩ ĩteithagĩrĩria mũno thĩinĩ wa mĩĩrĩ, thĩinĩ wa gũthondeka mĩĩrĩ itũ health wise. Ndiũ kana ĩno nĩ ĩkoragwo ĩteithĩrĩria o ta ĩrĩa tũkoragwo tũkĩnyua nayo cai? Soya
nyumu kana itarĩ nyumu tondu itarĩ nyumu ihana ũũ no tũmĩtire nĩ mũthemba wa nyeni no yoma nĩ grain kana nĩ mbegũ nyumu no o soya yothe wanyua kĩndũ wahũthĩra gwĩ kanua gaku ukamenya wahũthĩra he mwĩrĩ waku ukamenya soya bata wa ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩheaga mũndũ protein iria nyingĩ mũno he mwĩrĩ outside kũrĩa nyama na kũrĩa matumbĩ ũguo nĩ njega mũno harĩ andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ mena mathĩna wa higo mena mathĩna wa andũ arĩa angĩ na nĩ marenda gwĩkĩra indo cia gũkũria mwĩrĩ ciĩtagwo proteins nĩ kĩndũ kĩ bata mũno kuri andu mangenda guka gukorwo magithoma kana mende gukorwo magiuka kumwenderia nyamu ici ndio kana muko muhingurite mirango yanyu nigetha andu moke mathome ona kana arimi angi mangenda guka kumwenderia ni muko muhingurite mirango yanyu gukorwo mugithomithia ona kana mukimatara guku hingo ciothe mirango iko imihingure ona kindu kiria ngigika ugiuka guku kiria ugika ni ukahuraga thimu kamuthenya kamwe kabere kana ukandika ka message ukauga ni uroka no o hingo ciothe ugiuka guku ndungiaga mundu ungigutariria uhoro wa kurima acoke akwirira tuheanaga contract na tucoke tuiguithanie uhoro wa thoko na mundu nginya kwenda kuria nake mwenyewe agiuka guku neguka na tumwenderie na athiarie niguo no tutu twaku ndigukwenderia umuthi nigukuhe kamwe ni gaku na kamwe ni ka mundu waku wa kamera aka kagi ni ndio ndungiaga murata hau ha murata manengere namba ciaku cia thimu nigetha mundu ngienda kwariria na ithuĩ namba yakwa ya thimu kibugu 7 2 2 3 5 4 2 7 kibugu thank you kiguo ni ndakena muno ngatho cia mwanya na wire airetu akumende kuruta wira mwega karibu na Sara umugeithie muno nigumugeithia ati ndungi ngatho cia mwanya wetu nyitanire nayo kumarira twambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria Ikinya ria kuga twirigano gwoka no hota kunyita kaundu kamwe kana twiri kegie ukuria wa soya ino ni tabarira ria wendete mugambo wa murimi na ni makanjita kemiti wa gitau haha turi andu arathime kipu na nigacoka nganenga wokange kagima nigetha thie ngaria nako gaka kangi ni ka mwiroreri wakwa mundu uria umagira guku no producer ndari ahe ona twaririe ni ndathie uria ndo inge muno reke twambe twarie ma nie ndirega kuma nyanjie tabari ya mugambo wa murimi ndire ndaria na mundu murathime we mundu ukihumbetwo thombe ndo winayo riri ya mbere na ni gitio kinene muno kai andu a thombe murimbaga to nie ndira mundu ungi urarima mundu ni mundu na no mundu ni mundu egutire mundu ndagurando atire ndoge